Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Jesu araukie umbite thiku tatuo nyumba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanyũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nakĩo gĩgwathiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
mathina na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga, o ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5:16 kinagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo. Tũramwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers marĩa tũgatongorio nĩ Bishop John Gĩthire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku Ngai witũ, nĩndatia ũtheru waku, nĩndatia ũthamaki waku, nĩndatia ũnene waku, nĩndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Njoya igũrũ nĩndĩmũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Mũthathaiye. nĩtwagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tũcemanĩtie haha twarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku na tũmũhe mabataro maitũ, tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, o nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩ ũthambagia, wĩ ũtheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Tũkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani, no rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra.
njiguirira thoki huthira no ririkane ndi mundu umbite na moko maku no ririkane ndi mundu uciaritwo guku muhuro wa riua agakurira mawaganu-ini na mehia-ini ona maundu-ini maritu. Jehova ndukae kurora wonje wakwa kana uhuthu wakwa. We wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi, ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Nindakwambararia muno na ndagutia na ndagukumia muthinjiri mwega. Nindagutia muno Ngai ngihoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe. Nindahoya unyonekanira ni tondu we niwe Ngai witu. Ni thengiu ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi aya unengerete mahoya-ini maya ma rucini. Ndacokia ngatho ni tondu wa gutwihokera ndagika-ini no na ithaa riri. Ngai kigongona kia matu-ini we uikarite guoko-ini kuoria kwa Jehova Jire. Ni ndagutia ni tondu wa utungata uyu wa mahoya maya. Ndanengera na programu ino moko-ini maku Mwathani. Jehova mihithage no tuhe fifa no tuhe gwitikirika riera-ini riri. Ndaregana na mbara ciothe cia riera-ini. Ngai kigongona kia matu-ini irathimo iria werekeirie kuri ithuĩ ni tuciamukirite. Hinya waku uria werekeirie kuri ithuĩ ni tuwamukirite. Twaregana na mbara ciothe cia riera-ini iria irehagwo ni mucukani. Twetia muraika murui mbara nigetha turuwirire na tuhotanire. Mahoya maitu kuria mohagirwo riera-ini na kuria mahingagirwo, Jesu muru wa Ngai tuteithie no tuhotanire. Turuwirire rucini ruru ni tondu ni uri tha. Indo citu cia noho Mwathani wanaciohora, ritwa riaku rirotugira. Rathima moko maya maitu, rathima meciria maitu na mĩĩrĩ ĩno itu. Itikira Ngai kigongona kia magututeithia nigetha tuhote kwanirira na kuga wi muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thino yothe igue na emenye ati ni uragira kanitha na nduraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tuteithie kuhunjiria andu aya nigetha maigue mugambo waku Ngai, no tuhuthirie tungata uyu ni tondu ni uri tha na ni uri hoti. Tuhuthirie wira uyu ni tondu wi hinya muingi. Tuheage uge no tauku no menye no tauku wa maundu. Na nigetha Ngai kigongona kia matukugocithie na tuguteirie. Twirireirie gugaturania nawe miaka itari muthia. Guku thi ni turamenya twikuo gwa kahinda kanini. No turiuma thi ino no turikua tuthire. No kiondu kiugo giaku gitithiraga na gitikuaga. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini nikio tweririria muno. Uthingu no theru tondu itithiraga ni ciaku. Tuteithie guikara turi athingu. Ithuĩ tandu no tugerie no turemwo. No kiugo giaku ni gigutuhotithia tondu ni kiugi mbari ciothe na nikiohoraga. Twi moko-ini maku we Ngai wa iguru. We uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. We Ngai hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe. Turirikane utureithie no tutungate. Jesu kigongona githeru ndenengera na moko-ini maku. Ngikwira unjiguirire tha na Ngai wakwa Mwathani wakwa unyite guoko ariwe nigetha ndikae kwerekeria kirindi giki kuria gitagiriire. Ndeithia kumiria ruru ruru Mwathani, ndeithia kunyitirira ruru ruru. He roho wa umenyo na ugi, nyitirire athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Na nigetha othe ndigirire ni makinya ikenero kuria Ngai kigongona kiama mundu o wothe akoragwo akiririria. Wendi wakwa ni tugaturania nawe hamwe nao miaka itari muthia. Wendi wakwa Ngai kigongona kiama ni tuinamirire Ngai wi uturaga muoyo no tutikanae kuinamirira mihianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misiri kanitha waku. Ndeithia ndikanae kuhitithia kamwe gatutu. Hotithia Ngai kigongona kia matu-ini nigetha wira waku urugame guku muhuro wa riua. We niwe nguhunjia na niwe ngwaria uhoro waku, na we niwe uhotithagia na niwe umenyithagia uria urenda na uria utari. Ritwa riaku rirotugira muno. Ngai ni ndaguthaitha ndukae kuriganirwo ni nie na ndukae Ngai kigongona kiama tori uturaga muoyo ndukae kuriganirwo ni nie. Na riri muthamaki ndukae kwaga kuhe ugi no menyo no tauku na wendo wa kiugo giaku muno makiria nigetha hote guthomithia andu aku na nigetha hote kuongerera andu aku ugi na hote kumatigithukania na uhoi wa mihianano ona uria wihithite muno ona uria utarataukika ukahe roho wa ugurio nigetha ngamataurira na makamenya. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno, ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. We Ngai hamwe nani itikira kundongoria riwe. Kiria giothe batarite moko-ini maya makwa njikirira ni tondu we Ngai.
ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranirie. Aria turi nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Aria turi nao mari thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya maririkane. Miena yothe ina yumaga ruhuho. Tukiambĩrĩria ũtungata wa muthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Maruo mothe twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe makũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani. Nĩ ndakwambararia rũcinĩ rũrũ, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi igakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene. Nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ ndagũtũgĩria mũno rũcinĩ rũrũ, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo,
twatheria ngoro ici citũ Jehova nigetha wone ha kuhuruka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nigetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩiga harĩwe rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩkwĩra we wĩ Ngai. We wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, nĩ twakwĩnyihĩria mũno rũcinĩ rũrũ. We mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ. Nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe. Tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩwe mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku Mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte rũcinĩ rũrũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watwarahũra, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũiguĩrĩra tha, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, twĩ harĩwe Jesu mũrũ wa Ngai. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Twĩiga harĩwe tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku. Tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Twĩiga harĩwe tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rĩrĩa mathĩna na moritũ moimĩra mũtũrĩre-inĩ witũ, nĩ tũiguaga tũgĩtangĩka mũno. Mahinda-inĩ ta macio, twagĩrĩirwo tũhoyage tũtegũtigithĩria, na tũmenyithagie Ngai maũndũ marĩa mothe twendaga. O ta ũrĩa ibuku rĩa Ngai thĩinĩ wa Athesalonike wa mbere 5 mũhari wa 16, kenagai hingo ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, na mũcokagie ngatho maũndũ-inĩ mothe. Ũguo nĩguo Ngai ekwenda kuma kũrĩ inyuĩ arĩa mwĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ mũthenya wa Friday tarĩki 4 mweri wa Novemba, kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Ngomongo.
turamwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers maria tugatongorio ni Bishop John Githire. Ngai arokuohora cioho-inĩ ciothe iria wohetwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Magongona mothe ũrutĩirwo ma ndaimono maroharagana. Ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru, ndarekereria mwaki wa Roho Mũtheru ũcine na ũtuange magongona mothe ma ndaimono. Na Reverend Rachel Wakuria. Ndambararia kiugo gĩaku, ndatia hinya waku, Ngai witũ, nĩ ndatia ũtheru waku, nĩ ndatia ũthamaki waku, nĩ ndatia ũnene waku, nĩ ndatia presence yaku. Wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Mũkai tũgoce Mwathani. Joya igũrũ nĩndĩ mũbacania wanandirĩrĩra, mũtirima wakwa wananjarĩrĩria, ona itarĩ ikuhĩ Mũthathaiye. Nĩ twagũthathaiya mũno, twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno, tũiga wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtheru, wĩ Ngai mũnene. Tucemanĩtie haha ũtwarĩrie, tũigue uge waku, tũigue uge waku, na tũmũhe mabataro maitũ tondũ twahoya twĩ gũkũ thĩ twĩtĩkĩtie na tũtarĩ na ũcuke ngoro-inĩ nĩatũiguaga. Ririkana nĩ Friday ya tarĩki 4 mweri wa Novemba mwaka ũyũ wa 2022 kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Marũrũi Gomogo kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Jehova moragĩte mwana wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, nginya wa kana. Ũyũ nĩ ũragani ũkĩrĩte wa Saũlũ, nawe waiguire tha, wĩothambagia, wĩotheragia. Gũka na mũthuri waku, mũtumia, mwana, ona nginya mũrata mwĩgwatĩre irathimo cia Mwathani. Inyuothe mwĩ anyite ũgeni. Arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai witũ, na ngakena nĩ tondũ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno kũhe mĩhũmũ ĩno ahee, nĩgetha njĩtĩkĩre kwanĩrĩra na kuga Jesu nĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ atheretie na akanyamũra na thakame yake, akangunĩka na thakame yake, na akanjĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. We nawe ũrotherio na ũrwamũrwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, na ũkunĩkwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai ũyũ agwĩkĩrĩre rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Nĩnjũĩ wĩ mwamũre, nĩnjũĩ wĩ mũtherie, nĩnjũĩ wĩ mwamũre, na nĩ ũtugĩtwo na ũtugi wa Ngai. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nawe nĩ Mwathani, nĩgetha hinya na ũtugi wa Ngai witũ ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ, tũnyitanĩre twambararie rĩtwa rĩa Ngai, tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai. Tũtiĩriganĩte nĩ gũkorwo tũrĩ nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ, no maũndũ mothe ngwĩraga mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa metĩkĩtie Ngai. No ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na ithuĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ a Ngai nĩ marathiĩ mohĩgĩte, nĩ marathiĩ magimarĩte, nĩ marathiĩ makirĩrĩirie wega, na ũndũ ũcio ũgatũkenia mũno na tũkera Ngai nĩ wega nĩ tondũ no mũnyitĩrĩire wĩra wa Mwathani. Tũtanaingĩra mahoya-inĩ nĩmo tũgũthikagĩrĩria, nĩ tũrarĩ tũingĩre ira hwaĩ-inĩ, no harĩa tũrathire na Reverend witũ tũracererwo tũrakinyaga thaa 3:30, ũguo tũtingĩrahotire kũingĩra ithaa rĩu nĩ tondũ nĩ tũracereirwo mũno, no tũtirarĩ mĩhang'o-inĩ itũ, tũrarĩ o mĩhang'o-inĩ ya wĩra wa Mwathani, na harĩa tũrarĩ Ngai witũ nĩ aratũhotanĩire
na Ngai witũ aratwarana hamwe na ithuĩ na kũragĩa na hinya ona uge wa Ngai. Ona no tũrahoire nduka ĩmwe igĩrĩ ithatũ mũndũ ũmwe erĩ atatũ na tũgakĩona tũrarĩ o wĩra-inĩ ũrĩa Ngai arathanĩte tũrute mũthenya wa ira. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, nĩ mũthenya wa Thursday na thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ũmũthĩ gũkũ thaa ici nĩ thaa 11:31 na Ngai amũrathime. Ona wĩ harĩa ũrĩ tarora ũnjĩre nĩ thaa cigana. Bwana asifiwe sana. Na ukirora ũnjĩre nĩ thaa cigana rĩ, rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie mahoya ma rũcinĩ na Ngai nĩ egũtũrathima. Twagũtĩĩa mũno we Ngai wa igũrũ, twagũtĩĩa we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũtherie tu na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Twahoya gũtherio nĩ thakame ya Jesu Kristo. Twahoya gũkunĩkwo nĩ thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai witũ wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hinya witũ na ũhoti witũ. Nĩ tũgomanĩte haha na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na aya matiagagĩte, twĩkuona tũtarĩ kuo nĩ makirĩrĩirie wega-inĩ waku, nĩ makirĩrĩirie kiugo-inĩ gĩaku, na Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, hinya waku nĩ wonekanĩte igũrũ rĩao. Twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ tondũ nĩ twĩcirĩtie meciria mathũku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tuoiga na mũgambo mũnene arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, twanyitithania mũgambo ũyũ tuoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku, gũtirĩ thayũ ũngĩ ta waku. Na tuoiga nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu kwaga gũkerũra mwena wa ũmotho kana mwena wa ũrĩo, tũkĩanagĩrĩra Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tũgũthiĩ tũkĩanagĩrĩra tũkiugaga Jesu nĩ mwathani, no tũtikwĩhũka na tũtigwetha mwaki wa kũngĩ, tũtikũhanda na tũtikũgĩra mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ ũtũhete mwathani. Jehova oha nĩmĩ citũ tũtikae gũkũhĩtĩria tũkĩaria, oha meciria maitũ tũtikae gũkũhĩtĩria tũgĩciria, twetherie na tweyamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rũcinĩ rũrũ twĩ moko-inĩ maku, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya mwathani, na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Rũcinĩ rũrũ mwathani, ĩtĩkĩra kũmaiguĩrĩra tha, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtũnyita guoko arĩ we wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru, wĩ Ngai mwĩhokeku. Nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ tondũ wa gũtũthereria meciria maitũ na thakame yaku ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ, ũtũthereirie ngoro ici citũ, ona nĩmĩ ici citũ na mĩrĩ ĩno itũ, ũkamĩtheria na ũkamĩamũra. Tũteithie gũikara kiugo-inĩ gĩaku, tũteithie mũthamaki wa thamaki gũikara njĩra-inĩ ciaku. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ndakĩhitha na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩria kĩgongona gĩkĩ rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, hitha kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wĩkĩte,
nituonete hinya waku, nituiguite nguma yaku, nituonete ukiruta wira hamwe na ithui, ritwa riaku rirotugira. Twakwinyihiria muno turi athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria tugomanite kigongona-ini giki utungata-ini uyu wa mahoya ma rucini, twi moko-ini maku Mwathani, tuhuthire ta kindu giaku kia wira, turirikane tu Ngai kigongona kia ma, ndukae gututiganiria tukireraga maithori. Ni kuri na ruo bururi-ini, ni kuri na ruo thino, no Ngai wakwa Mwathani wakwa aria ku athingu na aria theru, ndwimatiganiria ruo-ini ruru, ndwimatiganiria mathina-ini maya. Jehova ni mahinda maria ndungata yaku Amosi yaririe, andu magaturagio ni uthingu no theru wao. We Ngai tumo theru no uthingu witu gacere, nigetha twarane hamwe na ithuĩ. Isiraeli ona mathie rugendo ruritu ndwamatiganiirie, watwaranire hamwe nao. Ngai wakwa Mwathani wakwa no kimahe Musa amatongoragie maundu-ini mothe. Ritwa ria Ngai wa Isiraeli rirotugira, ritwa ria Ngai witu rirotugira. Isiraeli ria nyota, Musa nyotaga hamwe nao. Isiraeli ria huta, Musa hutaga hamwe nao. Ni mutongoria wa magegania wa mahete, ritwa riaku rirotugira. Ti theru we ni ui guthura, we ni we twaranaga na andu aku. Ni thengio ni gututhurira kigongona giki, ni thengio ni gutuhe ha kurokaga rucini, tugaguthaitha na tugakuhoya Ngai wakwa Mwathani wakwa na tugakwambararia muno. Ritwa riaku rirotugira, ni thengio Jesu kigongona kia matu-ini, tutingiriganirwo ni kuhoera aria itu mari guku bururi wa Kenya, aria Ngai kigongona kia mataraigua miri wega, aria marwarite mari mathibitari-ini ona mari micii-ini, tutingiriganirwo ni kuhoera aria othe Mwathani marwarite, mari itu mari mabururi-ini ma nanja, mari thibitari-ini na mari micii-ini. We mwiki wa maundu manene, we ohonanagia, ni ngegetio ni uira waku, ni makitio ni mawiko maku. Jehova Ngai kigongona kia matu-ini, ona kuri hindi twakiraga tukeuria kana ni turaiguo na kana ni turathikiririo, na kana twahoera andu ni mamukagira ciama, ona kana ni mamukagira uhonio. Ni ngegetio niwe Ngai, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagucokeria ngatho Mwathani, ni tuiguite uira, matu maitu makaigua, maitho maitu makeyonera, tukamenya ti theru wi Ngai ukoretwo ari hamwe na ithuĩ. Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, twarana hamwe na ithuĩ. Rugendo ruru twi moko-ini maku, tutietigania wira uyu waku, tutiehurunja ng'ondu ciaku, ni gucokanĩrĩria tugucokanĩrĩria. Iria ithinikanĩtio Mwathani, iria itari na mwĩhoko cihe mwĩhoko, aria matari na gĩkeno mahe gĩkeno, aria matari na thayu mahe thayu. We ũrũagĩrĩra atumia, we ũrũagĩrĩra athuri, we ũrũagĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ruĩrĩra andũ aya Mwathani, Ngai wakwa Mwathani wakwa, Jesu kigongona githeru, ritwa riaku rirotugira muno. We Ngai hamwe na ithuĩ, we Ngai hinya witu, we Ngai mwĩhoko witu, ni twagucokeria ngatho muno, ni twakunenehia muno. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri Ngai ungi tawe, gutiri Ngai ungi tawe. Tutikuhoya mihianano ithuĩ, tutikuinamirira ngai cia Baali. Mĩrĩ ĩno itũ ndigutungata ngai cia thĩ, ndikuinamirira andu aria mari hinya ona kana aria mari igweta. Tukugoca Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Tutikuhoya mihianano ithuĩ, tutikwambararia ngai cia Baali ithuĩ, nitureganite na tutikurumirira atongoria tumumu, tutikurumirira ahunjia tumumu, tukurumirira kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. We muriithi uriithagia, riithia meciria maitu na ngoro citu, riithia mĩrĩ ĩno Mwathani, riithia athuri aitu na atumia aitu, riithia ciana citu cia anake na cia airĩtu, ona tuhii na tuirĩtu, ona ciana cia
ngenge mwathani tuliithirie ruciaro rwitu ritwa ria Ngai witu rirotugira ritwa ria Ngai witu rironeneha ritwa ria Ngai witu rirotura rithamakite ngoro-ini citu meciria-ini maitu ona mĩĩrĩ ĩno itu Jehova ni thengio ni gututigithukania na mawaganu gututhura na gutwamura no gatwihokera wira uyu mwathani tuteithie turute na meciria matheru tuteithie turute na ngoro theru Jehova Ngai kigongona kia matu-ini ni ndakwambararia muno ni ndagutia muno ni ndakugoca muno Ngai wakwa mwathani wakwa we ohonagia andu aku honia andu aku aria mari na ng'aragu Jehova we ukoragwo gikumbaturia guoko gwaku we unganagia tutata mwena wa itherero mwena wa muhuro mwena wa rugongo mwena wa nakĩanda ugatucokanĩrĩria ugaturekia twi mbura nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku na tondu Ngai wakwa mwathani wakwa ni uiguaga na twakuhoya ni utuheaga ndukareke Ngai kigongona kia matu-ini mundu uria muthingu athinikanire hamwe na andu aria matari athingu Ngai wakwa mwathani wakwa tondu ni tui ni ututhikagiriria ritwa riaku rironeneha ni ndakunenehia ni ndakugoca muno ni ndakwambararia muno tondu ni uyuirwo ni tha na utugi itikira kuririkana andu aku aria mari na maruo aria mari na ng'aragu aria mari na mathina maingi Jehova ohora andu aku ritwa riaku rirotugira tweiga moko-ini maku rucini ruru twi thiini wa kigongona-ini giki tugikwira ririkana kugurara kwa mbari ya Jusufu Jehova Jire ririkana guthinika kuria murugu arathinikire ni tondu wa kirindi giki kiumbe ona arathinika ni tondu wakwa kiumbe ririkana igongona riri rirarutirwo thi muthenya barigici ria kugurara kwa mbari ya Jusufu Jehova utuiguirire tha ririkana we Ngai wa iguru mitunde ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria twitikitie arahurirwo muruguo irakuire mirimu thiini wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itu ritwa riaku rirotugira ririkana kinyururi kiria aranyururirio nakio ni aria mari hinya na aria mari igweta no gutiatukire matarutite uira tunua-ini twao makoiga titheru oima muru wa Ngai ritwa riaku rirotugira ririkana hindi ya maruo na mathina we Jesu kigongona githeru ndukae kurorio thio waku na kungi ndukae kurorio thio waku na kungi ndukae kurorio thio waku na kungi we Ngai wa iguru muthamaki thamakira meciria maitu thamakira ngoro citu thamakira mĩĩrĩ ĩno mũrĩithi mwega tuhotanire kuri roho wothe wa uiru tuhotanire kuri maroho mothe maku makusimu tuhotanire kuri uhoi wa mihianano tuhotanire Ngai ni tondu wa mawaganu maria marithi tuhotanire no tuiguirire tha we Ngai utacenjagia we Ngai utagarurukaga we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa tha we Ngai uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu ritwa riaku rirotugira mugambo waku ni mwarie na ni munene tuhe matu ma gũtaũkwo mugambo waku tukaigua na tukamenya ũrĩa ũroiga nĩ thengio nĩ tondũ nĩ waragia nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũgũthikagĩrĩria ritwa ria Jesu witũ rirotugira muno Ngai nĩ thengio Ngai nĩ wega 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 Ngai nĩ w
ona kiugo gĩaku kĩagarũrwo ithuĩ tũtikũgarũra kiugo gĩaku. Ke tũikare mũgambo-inĩ waku tondũ nĩ tũkũiguaga. Kwĩrirĩria gwitũ nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ti ngumo ya thĩ, ti gĩtĩo gĩa thĩ, no nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ gũtigĩrĩra nĩ gĩakinya Jehova, tondũ mũrĩithia agakena ona nĩcio imĩra ciothe. Tũiga we wĩ Ngai, tũiga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai, ihinda rĩrĩa ũtũhete hinya wa kũhunjia, twarana hamwe na ithuĩ. Ihinda rĩrĩa ũhete ihinda rĩa gũtungata, ndongoria rĩwe Ngai. Athuri manahĩtithia andũ a kanitha, atumia a kanitha manahĩtithia andũ, ahunjia manahĩtithia andũ, no Roho waku Mũtheru ndangĩhĩtithia. He matũ ma gũkũigua, he ngoro ya gũkwenda, na ũhe wathĩki, nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndigĩrĩre kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩ gĩothe nĩ kĩahonoka na kĩoimbũra kĩoiga Jesũ nĩ Mwathani. Tuohere Ngai, twarana na ithuĩ Jehova. Marakara maku nĩ maingĩ, no ndũgatũkinyĩrĩrie ũru ona ũrĩkũ. Nĩ tũherete Mwathani, nĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩthaithanĩrĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũrĩ nao, na ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia wĩ Ngai, ndetĩkia nĩ ũhotanaga, nĩ thengiũ Ngai. Mũgambo waku Jehova nĩ thengiũ, nĩ tondũ nĩ ũtũhete kũũkũrana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Athuri aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, atumia aya arĩa marĩ itanda-inĩ mohore, arĩa marĩ maruo-inĩ mathengie maruo-inĩ, arĩa maranyamarĩka manyamarũre Mwathani, arĩa hinyaru mekĩre hinya Ngai wa igũrũ, arĩa hũtu mahe gĩa kũrĩa. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ithuothe twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Mwathani muno Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndĩramũmicĩte mũno nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, na tũgakorwo twĩna maũndũ manyitanĩte na mothe no nginya tũngĩrakĩmahingirie tondũ nĩ maitũ, na ũthiaga kumĩra ũũ hakoimĩra ũũ na mangĩ matũbataragia ithuĩ in person, na tũgakorwo no nginya tũgĩthiĩ. Although no tũkenaga rĩrĩa tũrerutĩra wĩra tondũ na waruti a wĩra nĩ angĩ, no Ngai agũteithirie kũhe andũ a ngoro yaku, no Ngai agũteithirie kũhe andũ wĩhokeku, na tondũ naguo wĩhokeku wa Ngai nĩ wonekanaga maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere tũkĩrutaga kiugo kĩa Ngai, na nĩ harĩ na maũndũ mamwe tũgũcenjia ona woro-inĩ, tondũ andũ nĩ marathiĩ rĩngĩ makaga concentration ya kiugo kĩa Ngai. Ũguo maũndũ marĩa tũgũcenjia ũiganĩre namo, tondũ ithuĩ bata witũ nĩ mũndũ aigue kiugo kĩa Ngai, na rĩngĩ nĩ tũrahĩtũkwo nĩ maũndũ kana mĩgambo ya Roho Mũtheru, tondũ rĩngĩ nĩ tũraga gũ-concentrate wega. Ũguo maũndũ macio mothe no tũkũbanga, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Wendi wakwa ti nyonekane haha ũguo, wendi wakwa ti nyonekane woro-inĩ ngwetwo rĩtwa, nĩ tumĩte level-inĩ ĩyo na tũgakinya level-inĩ ya ũtugi wa Ngai. Na ũngĩtũra kĩrathi-inĩ kĩmwe nĩ ũkĩmenyagĩra na wahota gũkora nĩ watuire kĩgongona ndini. Bwana asifiwe sana. Na ũkore nĩ twaingĩrire thĩinĩ wa kaoti-inĩ tũtekũmenya, handũ ha kũ-praise Ngai tũra-praise andũ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ wega na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ, na nĩ ũgũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, nĩ ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Wendi wakwa nĩ tũkonana kũrĩ o mũthenya ũrĩa gĩkinyaga hihi tũgakĩaranĩria na tũgakorwo tũrĩ o ũndũ ũmwe. Tũtigeke ũrĩa ndũrĩrĩ ireka na tũtigeke ũrĩa akaridei mareka. Ithuĩ bata witũ nĩ kũhunjĩria andũ kiugo kĩa Ngai na nĩgetha makinyĩrĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkuo. Nĩ twatiganĩrĩire nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ thĩinĩ wa Jeremia 20, na nĩ twaririe nawe mũno mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Pashuri, na tũgĩkorwo nĩ tũiguĩte kiugo kĩu na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkĩmenya Pashuri nĩ agarũrĩirwo rĩtwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, na agarũrĩirwo o ũnabii-inĩ wa Jeremia, agarũrĩirwo o rĩrĩa ecirĩtie nĩoha Jeremia, no kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wake ndahotete gũkĩoha. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa Jeremia na ngona gatagatĩ-inĩ ka wĩra mũingĩ ũrĩa Jeremia arutire, nĩ arutagĩra nation wĩra, nĩ arutagĩra thĩ yothe wĩra, bũrũri wĩ wothe nĩ arutagĩra wĩra, na nginya ona kwĩ handũ nake hakinyaga akaruma iciarĩro rĩake, akaruma mũthenya ũrĩa aciarirwo.
nĩ twanathoma tũgeciria hihi no Ayubu warumire mũthenya ũrĩa aciarirwo, na ndirĩ handũ thomete nginya hau nginyĩte, na no tũgũgĩthiĩ na mbere tũkaigua Jeremia nĩ arwarire, tũkaigua Jeremia nĩ agĩire ironda mwĩrĩ, no oronake nĩ tondũ wa ruo rwa wĩra wa Mwathani onake akĩruma iciarĩro rĩake. Bwana asifiwe sana. Na mũndũ wa Ngai nĩ akinyaga handũ akaga gũtĩo nginya itũra rĩrĩa rĩrĩake. Ta rĩu ndũgecirie Gathanjĩ ndĩmũtĩe mũno, kwanja handũ na hau ũguo tũraikara Mũnjame andũ manyararĩte mũno, makanyarara Reverend mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩrĩo iciarĩro ritũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Onawe kũu kwanyu nyararĩtwo mũno, wĩragwo mwarĩ wa ng'ania ndaragĩũkire, kana akorwo harĩ rĩtwa rĩrĩa ũtuĩtwo thĩinĩ wa itũra na ndũrĩũĩ. Ta reke tũhũthĩre andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika. Mũamerika rĩ egũkũ, mũthũngũ egũkũ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa ma kĩnyũrũri, marĩtwa marĩa wĩtagwo we nĩ ũmoĩ. Okorwo gũikaraga Kataro, Mũkataro nĩ arokire, Mwarabu nĩ arakinyire. Ũgatũngana na andũ ũkona matheka, maririkana mareragwo we rĩu nĩ watuĩkire Mwarabu. Ngai arotũiguĩrĩra tha, na ndũtuagwo rĩtwa nĩ neighbor cia kũrĩa ũkomborete, ũtuagwo rĩtwa nĩ kĩhumo gĩaku. Ruo rũrũ rũkĩgĩta kũingĩra thĩinĩ wa ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, akĩruma iciarĩro rĩake. Wĩciragia nĩ wega ũreka ũgakora no ũru ũreka, na ũkagĩrĩrwo gokĩrĩrwo nĩ nginya macibũ ma itũra, ũkagĩrĩrwo gokĩrĩrwo nginya nĩ andũ a itũra rĩu, na ndũkanaigue wĩna thĩna. Tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Tiwe wa mbere. Jeremia agĩkirwo ũguo akĩmenya ruo rũrĩa ndĩna ruo ona kaba itangĩaciarirwo. Nĩ mũĩ ndĩreciragia ũhoro wa pressure ĩrĩa andũ a Ngai makoragwo nayo, na methagĩrwo nginya metha-inĩ ya kũrĩra, methagĩrwo nginya mĩthiĩre-inĩ barabara-inĩ, no nĩ Ngai ũtoranagĩria andũ ake, nĩ Ngai ũhotanagĩra andũ ake. Ngai witũ akũrathime mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kũũmĩrĩria ruo, twĩ ihinda-inĩ rĩa kũgerera mwaki-inĩ, no tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua tũrume matũra. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua tũrume ona arĩa tũriganĩtie nao. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda tũrume ona arĩa matũiguagĩra ũiru. Tũtigakinyĩrĩrwo nĩ ihinda tũrume ona arĩa matuohagĩria mĩkĩra-inĩ ya bara. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua na kuga Jesũ nĩ Mwathani, na gũthiĩ na mbere na wĩra ona wohetwo ta Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũreciria nĩ andũ aigana makuorotaga? Ũreciria nĩ andũ aigana makuorotaga? Ũreciria nĩ andũ aigana maikaraga thĩ magakwarĩrĩra? Ũngĩmenya rĩ, ona ũtangĩkĩinũka, ndũngĩinũka, ndũngĩũka kuona andũ mũciĩ, no tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre, nĩ gũkirĩrĩria ũgũkirĩrĩria ũtorie, nĩ gũkirĩrĩria ũgũkirĩrĩria na nĩ ũgũtoranĩrio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ta wĩciria atĩrĩrĩ, Jeremia arohwo ndungu-inĩ nĩkĩ? Maandĩko moigaga akĩmuohererithia ndungu-inĩ. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma ohwo? Ndarĩ mũndũ oragĩte, ndarĩ kĩndũ kĩa mũndũ aiyĩte.
ndari mundu atunyite kindu giake na njira ya wara. Bwana asifiwe sana. No kiria kiri thiini wake nikio kianyariragwo. Onawe kiria kiri thiini waku nikio gigukorwo gigicario. Bwana asifiwe sana. Moko maku ni marathime, ni maiguagirwo uiru, tondu moko maku manyita kindu no gutherema githeremaga. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri family imwe gwitu njui irathimirwo biashara nginya tucucu nginya tuguka twao, ona matithomaga. Ukaigua mbiriria wira wa mburi, tiagiraga mburi na guku kwa Maathai, akagira cia mbere, mwagira nake akakendia ciake agagutiga hau, na akagira ingi agakorwo tari wanina cia mbere, cia gatatu riu mugatwarana, mundu ucio mwi hamwe. Mwagirire mburi 100 nake agakendia ciake igithira na thiku imwe, akigira cia keri. Ni kurathimirwo wira ucio, ti urogi tondu ringi metikitie no urogi. Bwana asifiwe sana. Akigira cia gatatu 300 ri niguo nawe ranina twaku na ndurihitwo mbeca ciothe. Nigutigitwo na thira, alafu riria wira wegu ucio menye niguo riaga muno, uguo na mbeca nyingi ni irio rite. Bwana asifiwe sana. Ugakora akigira ria gatano ni agura pick up ya kwigiragira mburi. Marathimitwo uguo. Ndahena example na mburi. Ngai witu ni mwihokeku. Onawe wi murathime, moko maku ni marathime, maguru maku ni marathime, kiria giothe urihutagia no kiritheremaga. Wona twaikara wega-ini no tugine wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kirathimo kiu nikio Pasuri arageria gwetha. Kiheo kiu nikio kirenda wohu, nikio kiracario nigetha wohu. Urario ndungu-ini ona urario thina-ini. Bwana asifiwe sana. Na rugendo ruru Jeremia ni ekugera tumathina-ini tuingi. No ti Jeremia uragio ni kiria githiini wake. Nduri wathitangirwo indo ciene, uthitangagirwo indo-ini ciaku. Nduri wanyararirwo indo-ini ciene, kaingi nyararagwo ni kiheo giaku na kiria wina kio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ariu na arithe witu, na Ngai witu amuhotanire maundu-ini mothe. Jeremia nigwendaga umwicirie na njira ingi, no murore na maitho ma kiroho, no tongorio ni roho wa Ngai, ugerie kwigiritania na Jeremia na kiugo giki kia Ngai. Urore wone atiriri, we tariu unginyitwo ni kanitha wohwo ri, ungiruma na irumi riku? We unginyitwo ni kanitha ona uigatwo ri, ungiruma na irumi riku? Bwana asifiwe sana. Ungiukirirwo hanini ni itura ati ni urahunjia no kanirira na gakero ri, ungirumana na irumi riku? Bwana asifiwe. Tawiroranie na Jeremia. Ndiyo kana ni uramenya Ngai ni hariirie utuike umwe wake ki nigetha akuhuthire. Ngai ni hariirie utuike umwe wake ki nigetha akuhuthire. Na ni hari na uria Ngai arenda gukuhuthira. Ndukae kumenyera Ngai, tondu ngimenyera Ngai ndungimuthikiriria ona ndungiguaga uria aroiga tondu no amumenyerire.
Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ horebu ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ mũno ĩhithĩte mũno ĩragiria andũ aingĩ mahũthĩrwo nĩ Ngai. Mũndũ kũhana ta amenyera Ngai. Mũndũ kũhana ndarĩ ũndũ arona mũnene tondũ we nĩ akĩũaine na Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ndũkae kũmenyera Ngai. Na kiugo gĩkĩ gĩa kwaga kũmenyera Ngai mahinda marĩa ndĩreciragia ndĩronaga nĩ gĩtunyũkithĩtie andũ aingĩ iheo cia goro mũno na cia bata mũno nĩ tondũ wa andũ kũmenyera. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na tũtikae kũmenyera Ngai, nĩgetha ihoeo ici cia goro iria ciarĩ na Jeremia na Isaia na anabii Ngai ya tene tuheo tondũ tũracibatara. Jeremia ehokeirwo maũndũ manene mũno thutha wa kũruma nginya iciarĩro rĩake. Ngai nĩ arũthĩrĩirie akĩona mũndũ ũyũ wakwa nĩ akuaga ngoro, mũndũ ũyũ wakwa nĩ agaga mwĩhoko, Ngai ndamũtiganĩirie, no ndamenyerire Ngai. Ithuĩ tũramenyera Ngai tũkambĩrĩria kũingĩria o mũndũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Tũkambĩrĩria kũingĩria o mũndũ nginya thĩinĩ wa woro-inĩ teno. Tũkambĩrĩria kũingĩria itherũ nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hoima kĩheo gĩkũrekagĩrĩrio ũgakorwo nawe nĩ hĩndĩ ũrarekereria itherũ. Roho wa Ngai ndarĩ ngwatanĩro na arĩa marĩ itherũ wĩra-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩrakenire mũno mũthenya wa ira na thikũ cigana ũna nĩ ndĩratũmĩirwo clip cia magongona mararutwo kũndũ gũtiganĩte makũragĩrwo nyũngũ. Na andũ a bũrũri wa Amerika mũthikĩrĩrie na mũnjigue, gũtirĩ igongona ta rĩu rĩa kũragĩrwo nyũngũ. Gũtirĩ. Andũ nĩ gwetherera maretherera maũndũ ma kũguoyohia andũ, na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩguoyohia andũ ta kiugo gĩkĩ ũngĩrikĩra thĩinĩ wakĩo, no ti gwetha kĩũndũ gwĩka nĩgetha andũ metigĩre. Na ngakena mũno nĩ tondũ andũ arĩa tũthomithĩtie Ngai aromũthara na nĩ ũhoro njarĩtie. Bwana asifiwe sana. Deliverance ndĩgũka na kũragĩrwo nyũngũ na acio maroraga mũigue na mũnyite ũcio ti Ngai. Bwana asifiwe sana. Igongona nĩ rĩaiganire rĩa thakame ya gatũrũme. Igongona nĩ rĩaiganire rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu mũthenya barigici. Pasuri tondũ maguta nĩ mathiru, tondũ anointing ya Ngai nĩ thiru. Rĩu nĩ gwetherera megwetherera maũndũ ma kũguoyohia andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Taririkanai ũhoro wa mũnabii mũthuri mũkũrũ. Na ndingĩmetigĩra, gũtirĩ magongona ma nyũngũ. Nyũngũ tũĩ ciarĩ ciorogi na cia kũruga gĩtheri na cia kũiga maĩ. Ngai witũ nĩ aiguĩrĩre andũ aketha na tige guoya no tige kũguoyohio. Ũririkane mũnabii mũthuri mũkũrũ arĩ na ũira na arĩ na kiugo kĩa Ngai, na kwanjerire mũnabii mũndũ wa Ngai. Ũririkane ona niĩ ndĩ wa thiritũ ya anabii na Ngai nĩ andũmaga na nĩ thiaga. Arĩ na experience. Tũtikũruta wĩra wa Ngai na experience ĩrĩa twĩ nayo. Nĩ gũkinya handũ ĩtiringĩihiga. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwega. Na arĩa marĩa kĩgongona gĩa Theophilus angĩkorwo nĩ mũragĩirwo nyũngũ ndathatia magongona macio. Refu ĩyo kinyĩte ti nyũngũ ũragĩirwo.
tutire ngwatanĩro na magongona mataragocithia Ngai. Tutire ngwatanĩro, niĩ ndirĩ ngwatanĩro namo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ akuohore na Ngai agũtigithũkanie na roho wa Pasuri. Tiga ũĩ tũrathomete ibuku rĩrĩ kuma kĩambĩrĩria tũgĩthoma haha, kũngĩatuĩka nĩ ndemano ya gĩthire, nĩ ndemano iria cia gĩthire wa Waithĩra na Nding'ũri, mũndũ ũtarĩ mbere kana thutha, ena andũ aigana kanitha, arĩaga kĩranji. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũtagarũragĩra diet, arĩaga ngima na nyeni. Ai, ucio no mũndũ wa Ngai kweli? Bwana asifiwe sana. Pasuri ũnabii wake nĩ mũkũrũ na nĩ mũthiru. No nginya aigua maguta mabarũrũka ma mũndũ gwĩtwo Jeremia agerie kwĩonanio nake arĩ okuo. Jeroboamu wa Nebati guoko gwatambũrũka kwaga gũcokana, gũtiahoeirwo nĩ mũnabii mũthuri mũkũrũ tondũ ihinda rĩarĩ ithiru. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na gũkũ nĩkuo mbara ikuma. Ndĩramwĩrire nĩ ngũkararia, thĩno yothe nĩ ngũkararia, and I'm very much ready. Nĩ ũraigua ngĩaria gĩthũngũ, ngwaria gĩthire. No kanitha wa Ngai nĩ ũkũrũgama ta kanitha ihinda rĩrĩa ndĩ muoyo, na rĩrĩa itarĩkorwo itarĩ kuo, na rĩrĩa ndĩrĩkorwo itarĩ kuo. We nĩ ũrĩrũgamia wĩra wa Ngai ũrĩa wagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Pasuri akĩona mũndũ ũyũ athiĩ ũguo, Jeremia athiĩ ũguo, nĩ ekũmũtunya andũ. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya no amũhũrithirie na amuohereririe ndungu-inĩ, magũrũ ndungu-inĩ, na kwanja nĩ maandĩko maigana iria ciarĩ kĩhingo-inĩ kĩa rũgongo igũrũ kĩa Benjamin. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Jeremia nĩkĩo kĩrageria gũkirio. No mũthĩ ũyũ Saitani ndamakagio nĩ rĩtwa cindwe, onake kĩgongona-inĩ igagwo cindwe. Bwana asifiwe sana. Kũrabatarania roho mũtheru, roho wa Ngai, roho wĩ thĩinĩ mũno ũgũkũguũrĩria nginya thakame cia andũ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana, nĩgetha ũhote gũtobora rũgendo-inĩ rũrũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũthenya ndathire o handũ thoko-inĩ, nanga nĩ Tuesday ĩno, ndiũĩ kana nĩ Tuesday kana nĩ Monday, nĩ Tuesday. Ndarĩ thoko-inĩ ya harĩa Kiambu, harĩa ndarũgamire hagĩũka twana tũnini tũhĩĩ ũguo na tũirĩtu tũimaga thukuru, na mami wao nĩ mũthigari o kũu Kiambu mena baba wao. Ndiũĩ kana manjire nĩ Kiambu kanĩkũ, maumĩte kũgĩra ciana thukuru, no manjĩrire nĩ thigari, na ndienjagĩra niĩ mũndũ wanjĩra ndĩ mũthigari, ndutaga wĩra gũkũ ngate ũguo, ndienjagĩra. Ndiendaga kũmenya wĩ posti-inĩ ĩrĩkũ, ndikĩmera nĩ sawa. Kana kamwe gakĩnjĩra atĩrĩrĩ, na si utuombe venye unaombanga kwa TV. Ngĩigua tha nĩ mwana ũcio, ngĩrigwo atĩrĩrĩ, mwana ũyũ ndarona twĩ nja, ndarona harĩa tũrĩ, arenda kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku.
ngimwira tutaombea hapa riu thina wako ri kari kahingurie maitho tuonekane TV ni geciragia TV nini na tuangalie tuonekane kwa TV ginya ngeigua tha hatutafunga macho kana kaidi tukaweta wote sijui tiraririkana hatutafunga macho ndivyo tuangalie wale watu wako kwa TV juu kama bishop yuko hapa si TV iko hapa si tunamuonaka kwa TV sasa sisi tutaonekana kwa TV ginya giuga ni ndirita twana tu muthenya umwe ngira ba mwana baba ni tukubaka tondu wendi wao ni ucio na matiahingire maitho liko jamaa kama marorete uguo tukirikia sijui kama nani ametuona sijui Bwana asifiwe sana undu ucio kinduta maundu maritu muno ngiona ni wega gutuika marua mega meguthomeka na ngiona undu ucio wi thiini wa twana tu na mareretwo wega muno ni aciari ao uhoro wa kwihoka Ngai ciana cia thigari icio na Ngai amurathime muno haria muri Ngai witu ni mwihokeku no lebo-ini ya kana gatirahinga maitho nigetha konekane TV-ini undu ucio kinduta ngahia uguo tuthiaga na levels na ugi he handu tukinyaga Ngai ndangitwira mwana ucio uririkane uguo Bwana asifiwe sana na ithe na nyina tukihinga maitho tukihoya tukihehera kana tukihoya na ngiaria kirathimo iguru ria family iyo no tukihitirikia ihoya twana twahingite maitho na tukoiga amen na tukajira sasa najua tumeonekana kwa TV gira Ngai undu uyu ndauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo to gukorwo mwana uyu niwe ukahunjia Theophilus TV rucio niwe ukahunjia kigongona-ini giki rucio no ndungimukuma urabatara kumuruta kahora Ngai witu ni mwihokeku ngiona kwina kindu gikuo kirabatara kumenyererwo muno meciria maku ni marabatara kumenyererwo muno ngoro ya ugi ni turabatara Ngai atuhe no menyo no tauku Bwana asifiwe sana Jeremia akiruthiriria akiona kiria githiini wakwa nikio pasuri arenda kunoha onawe kiria githiini waku nikio pasuri arenda kunina no ndugetikire igongona riothe ritari thiini wa kiugo kia Ngai na ritabecetwo na kiugo kia Ngai ndugetikanie nario ndirakwirire muthenya uria twari nawe haha Tuesday twendetio mbeca baribari Ngai aroiguirira kanitha wake tha Ngai aroiguirira athuri aya na atumia tha na anake na airitu na ciana nyinyi andu aya ni innocent ni marutwo kiugo kia Ngai uria kuri na uria gitari mundu wa kwimenyere mundu wa gwetaukwo angikorwo Paulo mararaga makihunjia ginya ihe ikagwaga ndirica-ini ni toro ri ati ni momeirwo ni toro tondu ni araihirie uhoro muno uhoro kimatire na wakinya haria wagereire kihi gigacunga gikagwa kuma ngorofa ya mbere gikagwa thi papa na andu acio mekuhunjagirwo makoiga ni giakua koni muthi kugituika ni igongona ucio muhunjagia na magongona ai kesha yake no nginya gukue mundu Eutychus na Paulo akimenya kanitha ni uguthorojana kanitha ni uguthuka akiharuruka ihenya ndatumanire he kundu tutarabatara gutumana ugetwara akiuge muoyo uyu ndakuite tondu witikio ria rutanaga uhoro waguo kuri andu matari thiini waguo
Ngai witũ arotũteithia mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũteithia na akũhotanĩre. No menye nĩ ũteng'eranĩtio nawe nĩ Saitani. Saitani ena thĩna na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Saitani ena thĩna na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku ena thĩna nakĩo. Bwana asifiwe sana. Na gĩtikuonekana. Gĩtikuonekana. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtikuonekana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkuonekana. Ũgũcario na ndũkuonekana. Nawe watua gũtuĩka mũtumia ũtuĩke mũtumia gathaki. Na watua gũtuĩka mũndũrũme ũtuĩke mũndũrũmeki. Ti mũndũrũme kĩguoya kana mũndũ wa kuyumbayumba hapa na pale. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũndũ athebeaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũcoke wererũke ngima hau. Mũndũ ererũkaga kĩrĩa arĩte. Warĩa nyama rĩ, ndũgecirie atĩ kwererũka matumbĩ. Aca. Warĩa mũgambo ũyũ wa Ngai na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ waku. Nĩkĩo kĩriumaga thĩinĩ waku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia itũ. Kamũra-inĩ Jeremia 20. Twakinyĩtie kamũra-inĩ ga 6. No tareke tũcoke thutha hanini kamũra-inĩ ka 4. Nĩ ũndũ Jehova ekuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma ũtuĩke ta ũndũ wa kũguoyohia, wa kwĩguoyohia we mwene, ona wa kũguoyohia arata aku othe, makagwa moragĩtwo nĩ thũ ciao, o ũkĩonagĩra ũndũ ũcio na maitho maku we mwene. Nao andũ othe a Juda nĩngamaneana moko-inĩ ma mũthamaki wa Babylon, nake amarindũre amatwarithie Babylon marĩ atahe, amoragithĩrie kuo na rũhiũ rwa njora. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga 5. Ona ningĩ atĩrĩ, ũtonga wothe wa itũũra rĩrĩ, ona indo ciothe iria cionekaga kuo, ona indo ciakuo ciothe iria cia goro, o gwata indo ciothe cia bata cia athamaki a Juda rĩ, nĩcio nganeana moko-inĩ ma thũ ciao, nacio icitahe icitware Babuloni. Na ndakwĩrire waigua rĩtwa Babylon handũ, sana sana ibuku-inĩ rĩa Jeremia ũkambĩrĩria kũnyitithania. Na ũkambĩrĩria kuga, nĩ tũthomete ũhoro wa Babuloni, tũthomete atĩa? Babuloni rĩ, ĩrokanĩrwo hana Jeremia, na ĩrokanĩrwo hana Danieli. Babuloni ĩrathiĩ atĩa? Itũũra rĩrĩ rĩgĩtahwo rĩ, Bwana asifiwe sana. Indo ici igĩtahwo rĩ, ũhoro ũcio ndaũiguĩte kũ? Ũkageria gwetha tũraini ũkanyitithania na ũgũkora nĩ woimĩra. We ndũkũrĩra gĩthaka-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ nganagia andũ arĩa moigaga atĩ Biblia nĩ mũtitũ. Biblia nĩ kiugo kĩa Ngai, ti mũtitũ. Atĩ nĩ kĩrĩkanĩro rĩ, nĩ ta mũtitũ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai. Gĩkoragwo kĩrĩ mũtitũ kũrĩa Kalidei. Na mĩtitũ nĩ kũrĩa kwĩhithagwo nĩ ekinaĩ. Gũkũ andũ matikwĩhitha kuo, nĩ mekũrutũrũrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 6.
we nawe Pasuri mwina andu othe aria maturaga gwaku mucii ni mukarindurwo. Ngwiciria ni waririkana ni tuthomete hau, ni mukarindurwo nawe utwarwo ukinyio Babuloni. Uguo ngikwira atiriri, korwo no uririkane Pasuri ari muthinjiri umwe wa aria matahirwo magitwarwo Babuloni, aria matumaga mũrũ ithe witũ Danieli akarĩra. Na magitahwo ri, aingĩ ao matahagwo ni tondu wa kiugo kia Ngai, na aingĩ ao marekereirio ni Ngai ni tondu wa waganu wao. Bwana asifiwe sana. Na gatagati-ini ka mundu uyu gwitwo Pasuri atahirwo na andu aria maturaga gwake mucii. Uguo atahirwo nginya na ndungata ciake, airitu a wira, anake a wira, agitahwo na Saba boy na andu aria mamutungatagira, aria mamuhuragira nguo kanjubathi na mecibi ya utungata, tondu akire muthinjiri Ngai. Na mihumbire ya mahinda macio na ti ya mahinda maya, ithuĩ tũtiteaga ũthĩnjĩri igana kwa igana, o matiaingĩraga kĩgongona-inĩ kana matiathiaga gũthĩnjĩra Ngai matekĩrĩte mathaga mũthĩnjĩri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Gatagati-inĩ ka andũ aya othe matahirwo akwa Pasuri, maandĩko moigĩte atahirwo na andũ a nyũmba yake, maũndũ make mothe, arata ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tarĩngĩ ũkagũtahwo na gũthami haha, nuthi ya andũ aingĩ nĩ twaragia nao na thimũ, ũngĩgĩrwo kũrĩ ũrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũgetigĩre kwaria na ndĩ tondũ ndoiga ũguo. Rĩu atakuona George Kĩarie na Agnes Kimani nĩ mora na John Kahĩgĩ. Bwana asifiwe sana. Arata arĩa me hakuhĩ nawe onao magĩtahanĩrio, ndĩrakwĩra ũguo nĩgetha ũnyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na waganu wa athĩnjĩri Ngai aya nĩguo watũmaga marekererio nĩ Ngai. Mangĩagire gũtahwo, aingĩ ao nĩ mathiragĩra kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Maandĩko nĩkĩo maroiga we nawe Pasuri mwena andũ othe aria matũraga gwaku mucii nĩ mũkarindũrwo. We nawe gĩthirĩ, no ithuĩ tũtikĩrĩ haha harĩ Pasuri, andũ a mũtũraga nao kwanja kũngĩthio M-Pesa-inĩ mũrorwo muonekane mũgĩrwo mwĩrũ nyinyi nyumaga mũndũ ũyũ wa Ngai thutha turenda kumuthamia Kenya. We niĩ kaĩ no gũthikĩrĩria thikagĩrĩria Bwana asifiwe sana. No inyuĩ nĩ njũĩ mwĩ njamba wĩra-inĩ wa Ngai, tũrĩ ũrutani-inĩ, nĩgetha wone andũ acio Pasuri ũrĩa marĩ hakuhĩ nake no taũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩna andũ othe arĩa matũraga gwaku mucii nĩ mũkarindũrwo, nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, na kuo kũu no kuo ũgakuĩra na no kuo ũgathikwo, we mwene ona arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Grupu yothe ya Pasuri nĩ yanyitwo. Bwana asifiwe sana. Tarekei ndĩmwĩre, ũrathi wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ũrutani wa maheni nĩ ũrakinya mũthia. Ona ũcio ũraganĩri wa nyũngũ no ũrakinya mũthia. Na rĩu haha ũmenye mũkui wa nyũngũ, mũragi wa nyũngũ, mwendia wa nyũngũ megũtahwo othe. Bwana asifiwe sana. Maikio gĩtagwo atĩa kĩmaria gĩkĩ gĩkuaga andũ, maikio kĩmaria na haha gĩtagwo kĩrĩtũ kĩrori kĩu gĩtagwo kĩmaria munĩkĩ. Tikĩũĩ nĩkĩ gĩgĩtũmaga.
na mwĩrwo atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ mwari ndũrũ inyuĩ, tondũ mũtũire mũrũmagĩrĩra mũnabii Ngai wa maheni ũgwĩtwo Pacuri, Ngai ndeithia ndikanatuĩke wa maheni. Ndukanareke ngorokere indo cia andũ aya, ndukanareke hĩtithie andũ aya njĩra, na Ngai ũnjiguĩrĩre tha. Moke merwo rĩu inyuothe nĩ mwathiĩ na nginya na mũtigathikwo kwanyu mĩciĩ, mũtigathikwo mĩgũnda-inĩ ya matho ũguo, nĩguo kiugo kĩroiga. Mwatigithũkanio nginya na ndĩra cianyu, na ngĩũmenye haha magĩtahwo ta Pacuri arĩ na mĩaka mĩingĩ. Andũ arĩa marutaga wĩra mahinda macio marutaga wĩra marĩ agima, marĩ andũ agima, no makĩrwo tondũ nĩmuona nĩ mwathiĩ nĩ kũrũmĩrĩra ũrutani wa maheni, Ngai witũ ndathakaga nake, mũtigũcoka na mũtigacoka ona mũgakuĩra kũu mwathiĩ. Rĩmwe nĩ ndĩciragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai gĩkangenia rĩu twakinya ta haha, na nĩ ũigua nĩkĩ o ũirutu wa gũtũma kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa, wa kũgiria kiugo kĩa Ngai kĩhunjio ũrĩa kĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Pacuri akĩrehithĩria nginya mũtumia wake thĩna, akĩrehithĩria nginya arata ake thĩna, akĩrehithĩria nginya andũ a itũũra rĩake thĩna. Bwana asifiwe sana. Maruo maya mothe makĩoneka, na nginya ta njĩra mũirĩtu wa wĩra agĩtahwo atwarwo Babylon, acokerwo atĩ na ndũkainũka kwanyu mũciĩ, ndũkainũka kwanyu mũciĩ. Kana nĩho andũ aya methagwo moragĩra, ũkarigwo andũ mathire kũ? Ngai nĩatũteithie. Bwana asifiwe sana. Mũtigacoka na thutha. Atĩ nawe ũtwarwo ũkinyio Babylon, nakuo kũu nokuo ũgakuĩra na nokuo ũgathikwo. Bwana asifiwe sana. Nokuo ũgathikwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We mwene ona arata aku, arata makome hau ndũgũciĩ thĩna mũno. Woi, na mũtigatige gũtuĩka arata akwa ĩ, ariũ na ithe witũ ĩ, ndikage arata thaa ici. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nginya arata aku othe arĩa ũtũire ũrathagĩra mohoro ma maheni. Ũguo arata nĩ gĩkundi gĩkĩ acokanĩrĩirie, nĩ kanitha ũyũ wambĩrĩirie. Tio nao nĩ makeherio thĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgeragia kũhũra thimũ ũgakoraga mteja, tondũ nĩ kũrurire. Na ti inyua mbere na ti ithuĩ mbere. Ũririkane ona Jesũ nĩ akanirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Petro, agĩkanwo biũ. Nĩ ndĩciragia ũhoro wa Petro ũgekĩra ngoro ĩno yakwa kĩeha. Ũngĩthiĩ gũkana Mwathani ihinda rĩu wathiĩ gũkana Mwathani, Ngai oke agĩre kanitha, nĩ ndũrĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru? Githĩ ti nĩgetha kiugo kĩhinge to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ magatonya ũthamaki-inĩ wa Ngai? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ to arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga ndũkonanie ta ndĩ Ngai. Niĩ nĩkĩo ngwĩraga niĩ ndingĩona we ta wĩ Ngai. Nĩ gũcaria tũracaria, nĩ kũmathia tũramathia. Na nĩ Petro ambire kũmakio nĩ kairĩtu, ũndũ ũcio wĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha. Kairĩtu kanini, mũthuri wĩna nderu ikinyĩte gũkũ,
na njuĩrĩ gwĩtio ũguo ya burwo, kĩmakio nĩ kairĩtu gakĩmũkũrĩra maitho. Bwana asifiwe sana. Atĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ũrĩa niĩ ndimũĩ na ndirĩ ndamuona, rapture ĩngĩokire ta hĩndĩ ĩyo aroiga ũguo. Gũka kwa Mwathani Jesũ nĩ gũgũkorwo na thĩna. Nĩ nginya warĩa mamwĩtaga Mwathani ũyũ, no matiĩkaga ũrĩa Ngai witũ endaga. He mũtumia ũmwe tũraririe nake wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa London, aranjĩra we ndangĩenda kũhunjia tondũ nĩonaga ituĩro rĩake no rĩkorwo rĩ iritũ mũno. Aranjĩra niĩ nyendaga kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai na gũkũ rungu na mahoya, ndũraga maru-inĩ nĩ tondũ waku. Na aranjĩra nĩ Ngai wandũmire kũrĩ we, ngũhoyagĩra mũthenya na ũtukũ. Na ndĩramakire mũno nginya kũndũ ekĩrĩte recording cia mĩaka 10 mĩthiru. Anjĩra kwĩ hĩndĩ TV yanyu yahoraga mũno, yahoragĩrio rĩera-inĩ, Ngai akĩnjarahũra, ta thikĩrĩria mahoya maya, na mbagĩrĩria na ndĩti, ũmũthĩ arĩ mweri cigana ũna, thaa cigana ũna, Ngai wanjarahũra, nyitĩrĩra mũndũ ũyũ waku. Bwana asifiwe sana. Tũgĩciria ithuĩ nĩ mainjinia mahota kũnyitithania waya ũhoro mũkinyĩre. Kwĩ mũndũ ũrũgamire mwanya-inĩ na hoera rĩera rĩrĩ, kwĩ mũndũ ũheirwo mũrigo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrera Ngai nĩ thengio, na ndĩraigua kwĩnyihĩria Ngai mũno. Rũgano rwa mũtumia ũcio nĩ rũgano rwa Ngai. Atĩ rĩrĩa ndakũranio nĩ ndaimono ya rĩera-inĩ, ĩroha andũ a Ngai matigakinyĩrĩrwo nĩ kiugo, Ngai akĩnjarahũra, ndathire mahoya hakuhĩ thikũ 40. Na njĩra hakuhĩ no ndiakinyĩrie 40. Na ndamagayanĩrie maita merĩ. Rĩu mũndũ ta ũcio no ũmwethe ũmwage, tondũ aheanĩtwo nĩ Ngai egĩtugĩ, ona rĩrĩa andũ ake marĩ toro. Aranjĩra nĩ arahoera anake mũno arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na nĩ niĩ ndamũikĩirie mũrigo ũcio. Tondũ rĩrĩ, anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti. Ũhoti ũyũ werekerio kwa ngoma wothe, waingĩrio ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Ũhoti wa anake twareka ũrĩre atĩa, andũ a Ngai? Gĩkeno kĩa airĩtu twareka kĩũrĩre atĩa, kĩingĩre ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ handũ, rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhoya andũ marathimwo, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthomithia andũ kiugo kĩa Ngai, mũndũ emathĩrie Ngai na mbeca ciake cia kũrĩa. Tondũ angĩkorwo thingu nĩ ũrĩhaga, no thingu nĩ ũtonga, ikara ũthingu-inĩ na ũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai, wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai. Ti kuohwo wohetwo tondũ wambĩte wonaga ta wohetwo tondũ wambĩte kũmathia indo ciaku, na maandĩko moigĩte wambe ũmathie ũthamaki wa Ngai, maũndũ maya mangĩ mokage thutha. Twĩkĩte vice versa, na nĩkĩo tũtũraga na maithori, tondũ tũtiathĩkagĩra uge wa Ngai. No ũngĩathĩkĩra uge wa Ngai, maũndũ mathiaga nyũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio aranjirie ahoyaga hamwe na ciana ciake 2 cia anake, anake eritũ. Na aranjĩra ti anake anyinyi, ũrĩa mũnyinyi na 34 years. No manyitana ũguo moko na ndũngĩtĩkia marĩ mabũrũri-inĩ ma ũgeni, na maciarĩirwo kũu, makũrĩire kũu, na mahoyaga na Gĩkũyũ. Bwana asifiwe sana.
Oguo Ngai kwina andu ahithite ariu na rithe witu maramenya uria angehana makanyitirira wira wa Ngai na mahoya. Itari we wirigite kuhoera ri, we wirigite kuhoera wira uyu ri, wirigite kuhinga kuria na kunyua ri, ni tondu wa wira uyu kiumbe, tondu turorete refoini ya comfort zone ya kumenyera Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Waganu wa Pashuri ukirehithirie nginya ratake thina na rata mari innocent. Waganu wake ukirehithiria nginya ndugu yake na wakine wake thina. Bwana asifiwe sana. Ni ukoragwo wi muthure no nduri uramenya area yaku wega, nduri urataukwo area yaku wega. Ngai witu ni atuteithie muno. Bwana asifiwe sana. Anake aya metwo njamba ni undu wa uhoti ri, uhoti ucio wareka werekerio kwa ngoma niki. Gikeno giki kiragwo kiiritu ri kierekerio gwa Saitani niki, ari na rithe witu. Athuri a metagwo itugi nigetha matire maundu ri, mathie gutira nyumba cia kamaraya niki. Bwana asifiwe sana. Riri ni ihinda ria kumathia uthingu wa Ngai mbere, kumathia kiugo kia Ngai mbere. Kwi maundu mekuhutha muturire-ini waku, kwi maundu mekuhutha muthire-ini waku, wamba wa mathia kiugo kia Ngai mbere, tondu niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Tiga kuragithia rata, wa muragithia niki? Tiga gutahithia kanitha wa Ngai wa utahithia niki? Tondu andu aingi ni maninirwo content ya Roho Mutheru iria yatigarire ni ya experience, na magithie na mbere na experience makageria gwikira madoido. Nidirikanaga hindi imwe ndacerire kwa mutungatiri umwe, by then twikaraga Dodora, ndaikaraga Dodora, agikirugaga cai tunywe, ari muthuri mukuru akijira we roho yaku na ndukahoere cai guku, ona ndukagerie gucokia ngatho tondu we wi muhengiru. Niki urahoya ngiru njukire gwa chairman wa kanitha kana kwa mutungatiri, ngimuria ati ndukagerie kuhoera cai guku tondu we wi muhe, ndukagerie gucokia ngatho tondu we ni warahurirwo wi muririkane. We riwi wa kureherwo ciugo iria huthirire mabataro ni andu kamahoera. Ngimuria ni ngahoerwo nu, ngimwira ni kuonaga cai gaka ti kawaida, ona guka gukuona ndaririkane kurwara murwaru, wi murwaru ti kawaida, no nginya njokie ngatho. Ndikinyanire na ndikinye telefoni iyo, we ni amenyerire Ngai, we ni amenyerire Ngai, nari muwebu. Rugano rwarehire thina muno tondu amurire ni ngugukararia, na niwe wari munene wakwa. Ciugo icio uranjira ticio. Kuu ni kumenyera umenyerete Ngai, my pastor, na tiga kumenyera Ngai. Wamenyera Ngai no guthira guthira, na kiria Ngai ekwenda gukwihokera ndangikwihokera. Bwana asifiwe sana. Ndukae nawe kumenyera Ngai.
Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai atũhotanĩre mũno. Bwana asifiwe sana. Tũtikarehithĩrĩrie nginya arata aitũ thĩna nĩ tondũ wa kwaria ũrĩa gũtarĩ. Ndingĩenda gũkuithia mũrigo, na nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũrĩa ũkahĩtithia kamwe ga tũtũ atĩ nĩ gwĩkĩrwo agekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo na ikio ndia-inĩ kũndũ kũriku mũno. Ingĩkũhĩtithia nĩ ũgwati, ingĩtũma ũtahwo nĩ ũgwati. Na nĩ harĩ mũndũ ndĩrerire atĩrĩrĩ, ndikũmũcerithĩria ũthamaki-inĩ wa Ngai. Akĩnjũria ũhoro wa magongona meho marathiĩ na mbere, ndamwĩra ndigũgũcerithĩria, hatirĩ Ngai hau. Na andũ acio marakĩhoya mũno kona ndama hatirĩ Ngai na ndigũgũcerithĩria, ndũgacererwo nĩ kuona Mwathani. Bwana asifiwe sana. Mũtumia ũcio aranjũria atĩ wanjĩra atĩa ndigũgũcerithĩria. Ithe ti nĩ wahũrĩra thimũ kũũria ndigũgũcerithĩria na ndigũkũhĩtithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ona inyuĩ ndikũmũcerithĩria na ndikũmũhĩtithia. Na ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na niĩ ndĩkenagĩra maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 7, rĩu twĩ Jeremia 20 kamũra-inĩ ka 7, tondũ mathaa maitũ no mathiu. Atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya ũkĩhota. Ndindaga ngĩthekererwo, nao andũ othe makangenerera. Jeremia akĩrũthĩrĩria kiuga atĩrĩrĩ we Jehova, nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka, ũgĩkĩngĩria hinya. Ngai nĩ kũgucĩrĩria gucagĩrĩria mũndũ, na gucagĩrĩria mũndũ ũmwe. Oka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kiugo kĩritũ mũno. Ona we tarĩ ũngĩciria rĩ, githĩ ti kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Ngai. Ĩtanjĩra Ngai agakũgucĩrĩria nginya agakwagithagia toro. Ũkĩrage he mũtumia ũngĩ ũranjĩrire, na atumia nĩ twarĩtie mũno nao this time. Niĩ ona ingĩona ndũnaingĩra live, ndieheraga gũcokera-inĩ, no mũno ngoragwo ngĩkũhoera. Ngoragwo ngĩra Ngai akũririkane mwena Reverend harĩa mũrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩrĩ onawe kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Jehova. Nĩ kũgucia wangucĩrĩirie na niĩ ngĩgucĩrĩrĩka. Na wagucĩrĩrio nĩ Jehova, Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Ngai nĩ agũkĩragia hinya. Nĩ kũgucĩrĩrio gucĩrĩirio nĩ Jehova, na Ngai ũyũ agagũkĩria hinya. Ĩtĩkĩra atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, rĩu nĩ ngwenda gũtarwo nĩwe. Ngai nĩ ũngĩrĩtie hinya, nĩ ngwenda gũtwarana nawe. Tondũ kũgucĩrĩria kũrĩa wangucĩrĩirie, Ngai nĩ nyonete hinya waku. Ona watinda ũgĩthekererwo na gũkũ nja, ũrĩa nĩ aritirio nĩ Biblia, ũrĩa nĩ wa Theophilus nĩ aritirio nĩ kiugo gĩthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio nĩ Ngai, na Ngai ũyũ agĩgũkĩria hinya. No ũngĩtĩkia Ngai nĩ agũkĩrĩtie hinya, Bwana asifiwe sana, ũngĩikara thikũ ĩmwe kana igĩrĩ taingĩrĩte mahoya-inĩ ma rũcinĩ kana ma hwaĩ-inĩ, ũigua nginya tonyotire, tondũ nĩ wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Na wagucio nawe wagucĩrĩrĩka, reke Ngai akũhũthĩre ũrĩa kwenda. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ ndĩramenya na ingĩ anyu marenda ndĩkie haha mahũrĩre thimũ, na angĩ marahoyaga ngaga kuoya.
makarigwo karĩkĩ ti kĩndũ nũĩ nĩ tũthiaga mwethia-inĩ nĩ ũtwaragwo mwethia-inĩ nĩ Ngai agakwĩra amba ũhurũke ũthikĩrĩrie ũigue. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũgucĩrĩrio wagucĩrĩirio niĩ ona ti niĩ by the way nĩ Ngai wagwĩtire na nĩ wega ũnyite nĩ Ngai wagũthurire na agĩkwamũra agĩkũgucĩrĩria agĩkũrehe haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus. Ona rĩrĩa wĩra ũingĩhĩte ũtengerete nĩ wĩra nĩ ũririkanaga hwaĩ-inĩ ndĩ handũ ndĩrĩhũmũkĩra nĩ ndĩrĩingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ na ndĩrĩigua kiugo gĩa kũnjĩkĩra ngoro ĩno hinya. Ona rĩngĩ Saitani nĩ arehage matũhũhũ ma meciria ndũrenda kũingĩra ti torenda ũkamenya wĩ mbara-inĩ cia kĩroho na ũkamenya wĩ mbara-inĩ cia rĩera-inĩ ũgatoria mbara ĩyo tondũ nĩ kũgucio wagucĩrĩirio nawe ũkĩgucĩrĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndũkamake nĩ kũu ũtindaga ũgĩthekererwo. Nĩ njũĩ nĩ mũnyũrũragio ti inyuĩ mbere ona Jeremia nĩ ndĩrona ndindaga ngĩthekererwo nao andũ othe makangenerera. Ndũkamake nĩ arĩa magũthekagĩrĩra na arĩa monaga ta wĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Kiroto kĩrĩa Jusufu arotirie korokoro nĩkĩo kĩamũrutire korokoro. Ataũrĩire mũndũ akĩmwĩra we nĩ ũkũrekio we nĩ ũkũragwo na ũngĩgathiĩ ũkandirikana. Mũndũ ũcio katika ile hali ya kũruga mĩgate yake mũthamaki akĩrota arota akiuga kũrĩa korokoro. Bwana asifiwe sana. O hau ũrĩ nĩho kũririkanĩrwo nĩ Ngai korokoro-inĩ ĩno ya kũnyũrũrio nĩguo gũka mũndũ ũtarona kwĩrwo na gwitũ wĩra-inĩ kwĩ mũtumia ũhoyaga mbere ya mũthiĩte gwĩka ũndũ mũna kana mũthuri ũhoyaga nĩ tũgerere harĩ mũtumia ũcio tũhoere magĩũka kũhoya hinya wa Ngai ũrekererio moko-inĩ maku mũndũ ũcio ahone. Kwĩ mũtumia nyonaga atindaga hau na Biblia kwĩ mũthuri nyonaga atindaga hau na Biblia na Theophilus ona ũkeraga ũrathikĩrĩria mũthuri ũrĩa kotanoga nĩ gũthikĩrĩria mũthuri ũyũ nĩ harĩ meragwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Ndũnoga nĩ kwĩrorera mũthuri ũyũ ndũnoga nĩ kwĩrorera mũtumia ũyũ makoiga na gwitũ wĩra-inĩ nĩ harĩ mũndũ wĩroragĩra mũthuri wĩho ũkũraga maitho akĩgũthũka. Take tũmũrie ũrĩa ndokai tondũ ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ mũndũ mũrwaru matwekaga atĩa. Nĩ kũhoerwo ahoyagĩrwo Ngai ekĩre hinya wa kũhonania thĩinĩ wa moko-inĩ maku. Ngai egwaka thibitarĩ cia magegania mũno moko-inĩ manyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai egwĩkĩra hinya mwerũ tondũ Ngai ũyũ kũgucĩrĩrĩirie nawe ũkagucĩrĩrĩka ĩtĩkĩra kũhũthĩre. Bwana asifiwe sana. Kwĩ mũthuri wanjĩrire anyotaga piũ atĩ ageria kũnyua maĩ ndarahota ageria kũnyua kĩndũ gĩa cukari ndarahota. No the time twaikara thĩ gũthoma kiugo ona ndaririkanaga kũndũ ima mũnyotu. Yes, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ kiugo gĩkĩ, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ wega ũyũ wa Ngai, kwĩ hĩndĩ ya kũnyotorwo nĩ maĩ. No ihinda rĩrĩ rekei tũnyotorwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ ndũkaruganie na moko maya maku. Maya moko maku ti makũrugania, maya nĩ makũigĩrĩra arwaru mahone. No ti gwĩka maũndũ ma wana. Rũrĩmĩ rwaku rũtigithũkanie na mĩario ĩtarĩ kĩguni. Reke rwarie maũndũ magima ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana.
tiga gutinda na meciria mathuku thaa ciothe. Koragwo na meciria matheru ma gutungata Ngai. Amen. Bwana asifiwe sana. Nitwaiguanira ari na rithe witũ. Tukwamba gukinyia hau kamũra-inĩ ka 7. Ngai witũ etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngai witũ etĩkĩria na athana nĩtũkuonana hwaĩ-inĩ. Ngũmũtiga moko-inĩ ma Reverend Lecho wa Ngarĩ wa Kuria na Gĩthirĩ, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Oke nake atũtwarithie tuthiĩ na mbere na hau hangĩ. Bye bye. God bless you. Inya umirĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana garũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie. Gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.